Kwaja wi mundurume ukoro utari ona ciringi. Okay, losing us. Ni riu atiriri nima gutiri mundu atahitagia na riu ni ai personal ai ni kugikora tukimundu ahitiirie ni njiro haha andu aria maranjuria niki gwako kwagite thayo ni ndigite wira gutiri mundu atamenyaga na gutiri mundu atwendigite wira munene muno haria kuria rwai na wira ucio thaici ni wathirire. Wewe na kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩingagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. Ona weri mutumia ndagitikira guikara nawe. Ni ndienda guteithio, ni ndienda guteithio. Ni uri wothe kungihotekeka ndeithike Ngai witu agutukore Ngai. Uri wothe kungihotekeka ona giko ni wira uri wothe ukuoneka ni heo ati nigetha riu ni hote riu gwibanga hote gwibanga. Toni maundu makwa mothe ni mathirire. Maundu makwa mothe ni mathirire. Maundu makwa mothe ni mathirire. Ni sawa Kai, please. Dinoga maunume, mutikanume, please mutikanume, please. Muitikire tu ndimwarerie. Rune ngoririkana mutungatiri Prophet Peter K. Kwe muthanya ndamukaire matuko matathiangite akinengire ngiri imwe. Ajirie rehe namba nigu ndigwithika ngimunenge namba akinjika kaundu na Ngai ni owi uhoro ndiraria ti uhoro wa ithako. Ai ati uni obedi gina otanaga gina 10 asa hakuna otiwe. Ni ginya kogwo ni kaimani ginya ritwa atie kunyararwo niki gothia gogwo niki ni kunyararwo John Jays Media John Jays riu ni ona ugo turari na unywe ndakora maundu makwa maingi ne mairo ni ona namba yakwa iri andu ingi mowe thaici ndire ni ona andu aria maranyonete hau gabere andu aria maranyonete hau gabere andu aria maranyonete na hau gabere kire ndirari ngina mwiri na riu ndiragirira muturiro wa ruo
Andũ arĩa maranjũria ndĩkũ ni njikaraga Mwiki. Na nĩ gĩkeno gĩakwa ndĩrigua gĩkeno gĩakwa na mũtikanume gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũikara wega nĩ kuma hĩndĩ igongona rĩu niĩ ndiragĩgereire ruo rũingĩ mũno. Rĩu niĩ ngĩteithĩka nĩngũkena mũno, ngĩteithĩka nĩngũkena mũno. Niĩ ngĩteithĩka nĩngũkena mũno. Nĩoĩ kono kawĩra nguona niĩ nĩ kega. Ni mũtumia wakwa mũtiko wakwa kwaregire kĩriga o hĩndĩ ĩrĩa wĩra wakwa. Mũndũrũme ndarĩraga. Yes. Nĩkĩo ndirehoya. Niĩ nakana mũno. Reke hane namba yakwa, ũhane namba yakwa mũndũ angĩhũrĩra thimũ nĩona kawĩra. Mũndũ na mũthikĩrie wega mũno, reke hane namba yakwa. Namba yakwa nĩ 07 02 21 99. Toni hakwa ndiũĩ kũhũthĩra TikTok mũno. Ndiũĩ kũhũthĩra TikTok atĩ ũrĩa mũndũ apinaga namba ndingĩmenya. Please, thank you. Invite Prophet aoe. Mũndũ nĩ anyandĩke, mũndũ angĩkorwo na kĩrĩa nĩ anyandĩke namba hau. Namba yakwa nĩ 0702 21 99 37. 0702 21 99 37. Thank you mũno, Ngai witũ mũrathime. Tarora makwaria ma. Hello. Na mũndũ wanja atĩ thiĩ wĩra harĩa Rongai supermarket kuna vacant. Yo ngĩkorwo nginyĩte form 4. Tuka turanyitana. Hiyo nilifunga, hiyo job nilifunga. Wĩra ũcio no ndahingire. Wĩra ũcio no wathirire ũguo. Na rĩu nĩwona rĩu kĩrĩa wĩra wagĩthira mũtingĩhota gũikara, mũtingĩikara wega na mũtumia. Mũtingĩikara, ona mũtingĩikarania. Thank you John Jays Media, asante sana. Kwĩ arata nĩ manyendete. Kanyũmba gaka gakwa ndikwenda kahingo. Thank you John Jays Media, asante sana.
Thank you, Prophet Peter K. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Jibu tata wawili ako hapa, chukua guest. Ako maji mazuri. Fugua multi guest, chukueni seats. Higora gwate majira yule higora. Ni maundu maya ni itakiwima. Tuma. Tire guest iroka. Gutire guest iroka one emwe haha. Gutire. Mwiki maji mazuri. Accept. Okay. Diroka. Dana. To. Zebedie. Yes. Kwaro atia. Wamono. Uri ni ande atumirwa live ino yaku. Kawakiura. Oni. Asa ni utheri guongagirira. Ana pudo. Asa tana mama mute. Hello. Kamwana ta mute. Eu não sei na news dake hori news. Suara kamwana na bendi. Tatu tiketa kuiguana na andu angi matinda gutina maritie makiri. Sebedi. Oi, thimo kiria thimo ri. Hello. Ko haire. Turakuigua. Thimo ya thira mwaki we 2%, twarangie 2%. Akiambia usaji thimo ucoke wigira live thimo ina mwaki tondu ndaika igire andu matingihota gukwariria. Nego njoke nyingire Chajaine. Kana wikire mwaki-ini tu uri warukia chajaine. Ona Harukia tanahora. Aria marauga tirizeto mutumire ingesti kana mumuhurire thimu no Zebedie. Eke kiuru tondu urayana rugano umenye mundu ateithika ni kuyana rugano rukaereweka thina waku nigukuhurire thimu namba-ini ria ngoragwo nayo tondu niguhurirwo ni andu maigana na manjira ngwethe thimo yakwa ri thimo yakwa raini iyo ingi tondu ndirendwa raini ithatu yo ingi ni irorire nikio andu ngira marahora makoiga muteja niki kiuru tondu wa riri nda gukoria guku live na ngikora bado ukiaria maundu aitamenya ni maku na ngikwira wendi live na ucoke uhurire thimu kuririkana andu ahurire na thimu mbeke saji ni tutigakigwe leo tire kuhura tha ici stress ndindikite biu nie na stress irakuria tondu wa riri maundu mangi mundu agaga gwitikira ri ni ukoraga ati maundu maria rimwe twanaga gwitikira ni makoragwo ari ati ni mori arite ai kai eno ni yathira eno yaku iguthira riu tugwika atia
Ndwekera sanja ina ithu ona yakwa ngikirite sanja thonga thitima-ini thonga thitima-ini oko nyumba ĩrĩa araikara ĩna thitima thonga thitima-ini warukie sanja. Sawa sawa rĩu. Kĩrathimo mwaki nĩ itanahora. Kĩrathimo mwaki nĩ njega rĩu nĩguo ndiruga atĩrĩrĩ niwe wĩra wakwa wathira nĩguo gwakwa kwarehire karagaca nyingĩ mũno. Oro wa gũthũka wa gwaku rĩ andũ aingĩ tũciri ageni na rũgano rũu tondũ angĩ nĩ tũrũĩ wega. Na wa mbere ithe nĩ twekire igongona inene mũno kũrĩa Blue Springs tiguo. Na tũgĩtiga nĩ waigĩrwo wĩra na mũtumia akĩrwo aigĩre wĩra ũrĩa sawa nĩ akĩarie John Jesse ona tini ngũragia nĩguo ndĩrauga ni wĩra wakwa nĩ wathirire. Na gũthũka kwa wĩra mũthuri na mũthuri nĩ wehokagĩra maũndũ mothe. Ukona rĩu kũndũ kũrĩa ndaigire wĩra rĩ no kũrĩa Rwai ndakoragwo Rwai. Nĩtũĩ ũguo othe. Siwe ngwenda kũria John Jesse igatige gũkũria gũtikare thĩna we ũtwĩre we mwenyewe. Niĩ ũngĩnjũria ciũria nĩ ngũcokia. Okay, after kũigĩrwo wĩra nĩkĩ gĩathire na mbere? Wĩra wa Nino nĩkĩ? Ũndũ wa mbere ndiũĩ wĩra ũcio wathirire atĩa. Wĩra ũcio ndingĩkwĩra wathirire atĩa. Rĩu we mũtirĩ rũmwe na Tiriza ithe tiguo? Tũtirĩ rũmwe nake. Na o inyuĩ rĩ mũraiga nĩ mũkwĩyũraga. No ugĩte? We mwenye nĩ ugĩte. Niĩ na nĩ video ndũmĩirwo nĩ nĩakugĩte nĩngũthiĩte ndona TikTok-inĩ. Na hĩndĩ ĩngĩ nawe ndĩrenda nĩ mũrata ũngĩ waku warĩ na tũ-stress. Rĩu ngeuria atĩrĩrĩ nĩ mwe mathĩna andũ nĩ maragerera mathĩna no Zebedi mũndũ na kuga atĩ no ũkinye mũico na wĩyũrage tikĩo kĩonia kĩa mathĩna marĩa rĩngĩ andũ mageragĩra. Ithe mũndũ ethaga andũ na wĩra nĩ ũthiraga. Nikio ndoka eci witũ nikio ndoka. Tondũ rĩu inyuĩ nĩ mwatinda mũkĩra noguo rĩ gũtirĩ ũteithio mũgũkorwo mũgĩteithĩka naguo tondũ andũ nĩ marayũria atĩrĩrĩ okĩrĩ twane andũ nĩ marutire mbeca tondũ nĩ marutire mbeca rĩ what happened tondũ kũiga wĩra John Jesse onakorwo no wĩra wa Meloni rĩ ona kana no kawĩra kanini rĩ ona mũtumia ndaigire wĩra ithe tiguo. Rĩmwe ndienda kũingĩra ndeto-inĩ cianyu mũno no nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũtige gũtinda ũkiuga atĩ anga ũkinye mũico anga kĩ bati kũmenya atĩ ona kana wĩra nĩ ũthire ona ithuĩ tũkorwo twandĩkĩtwo mawĩra na magathira nĩ woya John Jesse nĩ aiga nĩ arenda gũka haha. So kwena andũ mangĩkorwo makĩũria ciũria tondũ nĩ ngwaria haha rĩu niĩ ndĩ ta fan ndĩraria ta mũrata waku kana mũndũ ũĩ. After maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte rĩ we ithe tuwe waimire gwaku ũgĩthiĩ. Ate? We ithe tuwe waimire gwaku ũgĩthiĩ. Ũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ. Hello, nĩũranjigua? Ndakũigua. Yes. Zebedi. Nĩtũrakũigua biũ. John Jesse nĩũranjigua? Nĩndakũigua. Mũtiranjigua. Esi nĩũramũigua? Tũragĩkũigua. Zebedi. Zebedi. Nĩkĩ weka? Ode ari. Nĩmũranjigua? Eni. Usikia vizuri sana. Ezi nĩndakũigua. We nĩũranjigua? Zebedi nĩ wĩna depression niwe? Rĩu akĩrĩa ezi ndakũigua. Nĩoria atĩrĩrĩ Zebedi.
maundu maya mambĩrĩirie after igongona kana mwikaranga after igongona? Asa maundu macio ri igongona ri kana matwa ikarire wega muno na maundu magithie wega piu. Na mĩeri igana? Thaici ni thaici ngire na mweri. Ona kwende ndakorete ci studio. No ririkana. Na ndiatindi tutiaririe muno tore ndendaga twarie ngiona ndigutinde ngiari nawe. Angikuria kana wino ndukwenda gukinja ndi ukunjetha. Ndambire gwikara uguo riu nikine nina me ndaugite nya jamba jikarigu na maundu makwa riu ndona riu ndigukiriria ringi riu. No asa ono korwo no umite ri no mutiganite na mutumia ri ni ukwenda wambe we wicokanirie wigue kana we okay because you are not okay. Ni de sawa fio. Nduri sawa Zebedi, nduri sawa. Nduri sawa. Tondu ona gutiri mundu uranyita atiriri okay. Gutiri mundu uranyita atiriri thina wakwa hasari ni uyu. Au nio turi si hari utari ura. Thina ule ni ndirenda ri. Ti uri urenda abe utira uri urenda. Abe utira atiriri thina wakwa ri ni uyu. Tondu thina ndungituma andu matigane John Jason na ithu twanakorwo kiria twanakorwo na tau ni andu ni ira ndirowete Baba Chebet na ngamutwarwo kwa Ngugi. Tona hatari wendo mundu ni arikana kana anekwo. Reke njuri kimwe nema. John Jason. Uria. Muthuri ri mutumia agigu support ri. Ni agu support tondu turizania ni support ri nie na ngithingiga wira. Na wira ugiuka kiria ukihara riu tuikara ngina nyumba. Guti ha ndarokaga. Mundu ucio tutiguanire. Dina mbere we iturure. Dina mbere twakuigua. Riu mathina mambirie hau. Esi eke ngwire. Ukiingatwo nyumba we ni ukiingatwo kana yani we twire atiriri ndaigatirwo nyumba thaa ici ndaikara kundu fulani uguo igatuma eko tukwambiriria rugano gwaku kuria tuguguteithiria. Esi ndenda ngwire atiriri. Ndenda njuge atiriri Esi. Umenye mundu ndangiuka nyumba na kwire umagare ogwe. Umenye ni hari kihumo na ni hari undu utaraguuka wega hau. Ni kana ni uraigua. Hari undu utari no theri wega fiu tondu riri Zebedi ni agiratwira atiriri. Wira ona uria wathiaga ni ndamwiraga wira urathio ukinya ugithira na twari kimwe. Ona no ona ugithira ni amenya no wahota gugithira ukorwo onake oka hai akorwo na version yake Zebedi ekireo no ona ndungihota kujaji na story ya mundu umwe twari oro ria wama. Sure. Lekejarie. Ni ukwaria tondu hota kujaji no mundu umwe Esi na nikio ndakwira wigue maundu maya ningi ni makugaruruka. Nona no korwo ni aratwira atiriri wira ona ni ndonete karango hau ndima ngithi karango githe atiriri githe wira na kima support muno na ni wira wari munene we no wira ni uthira no ugithira ri ni makoragwo me kiongo kimwe ndiye kana ni uranyita kindu ta kiu atwire atiriri ona ugiuka guthira ni ndaragia tondu Zebedi depressed days. Yeah, I get depressed. Wenda Zebedi guteithika hihinya kironda kiume mahira hinya iwari tondu riu umenya atiriri John Jason apart of ndeto ici akuga ngawira ngakianga kiri kuri na maundu mangi meku thiini wa ndeto iriku uguo hau niho ndirakwira riu hau niho ndirauga gwe maundu maingi no menye ongikorwo ni arutire kwaria arie ma nigetha andu mamuteithie tondu apart of gukorwo ati tondu riu ri ona korwo no nie ri ona wira muthuru wako ngithira na ndiramenya tutiraikaranetie nake ni mbeca ri ningumenya haria tukwambania nake okay wira ni wathira tubati gwika atia ndungite mundu na rita ria mbere ni ukugeria ringi na ringi na ringi
Exactly. So tondu Zebedi no otari gwake ri what happened nigetha gukinye Zebedi we ni kuingatwo nyumba kana we ni we weruta tondu mbeca iria ciakire kuo ciekire ati one mutumia agitura akwiraga ni we agurite indo ri Hello turakuigua wega muno thina riu we iturura tia Zebedi ni twakwe ni ukuona ndwagiriire we mwene ni ukuona we mwene ndwagiriire na mundu ucio ndangina ndarakwariria wauma wira ri reke ndi ari njuge atiriri ni ndathi wira ri maundu Teresa ni we arugamagirira maundu maingi ni tondu wira uria ndarutaga ona wi munene uguo ri ti wira tuingiragia wira matunda rimwe ni ukona stress muno mauguo na ni anjirite dini hakwa ni anjirite ndikaige tondu menya kuma rwai ngina kumwiki ndahuthira ciringi 200 ma kindu riu kabaida rorona ri rimwe niroka ngine gathirira hau eni riu wira wakwa no ngirwo ngimenya wira wakwa ngina wathirie kaundu ngina itamenyire riu after wira guthira ukiingatwo nyumba kana tondu we ungikora iga we mwiki guku na o inyuĩ mugaikaraga mwikire no waingatire ungi na indo ta icio mutibatiete na gukirwira muno tondu indo icio ri George no kurikana na utingi andu aya ni kunyitirwo manyitirirwo ni andu niguo ona ni ukiwe ni ndarutire mbia ona ni uwisi nawe ni warutire mbeca so wetiriza tondu we waigire ino ni family yake na agikurehe ithe kamera na ithu ni twaregete in the first place koro no kuri John Jesse uyu no ariema ni twaregete oke tondu tiriza ithu twamuteithitie tutekomenya kana ena muthuri niguo yani ithu matigarite na muthuri eke gwire ici ona twari uhoro wa the picture Karangu amanyitireire ta family exactly na Karangu no waigire nginya mahoero hau na koguo ri hatiari indo cia guthiko bica na nyumba tondu ona mutiari na indo icio ni andu marutire mbeca cio na magitikira ko ma support so guti mundu wenda kioto gya kuruga maiga ati indo ciari cia kwa ngana ati ona uma nyumba ngake gutiari indo cia mundu uguo ni tondu indo icio ri andu ni kumuhothera mamuhothera makakimunyitire atarata na andu a John Jesse ni monete mbeca ni monire mbeca wega biu wega biu gugu na kono no matunda moigite no mutitiete matunda moigire ma 100 ecio ono ngiririkana ri twarie tu uhoro wa ma na Karangu akalipa horo in fact hakuna kitu aligarimika John Jesse Karangu alire horo andu yani event yayo na gutikiro magarimikire ona 10 uguo na nginya irio iria ciaritwo kou ciatigirwo biro na I think no Karangu ucio warire so mbeca cia gutire expenses ciariho hau atigirugama mundu igetire ate mbeca tondu ciari ciakwa ni matwagikagira mutumia event no ni gwabati kumenyeka atiriri na ria merirwo ndi gukwendekana accountability ri Karangu ri ndeto cio Zebedi kono urikane thina ciareire nginya ithuĩ na waru no tukirumirwo hau kono murikane ndikiria reke nyambe njarie aria eci reke nyambe njarie hanini aria eci Kenyambe njari hanini tondu ona ni waria na no sawa undu we hani atiriri ni ndoka kwiyaria ndiuka ni muranyona wega ni ndinoka kiria ati kuheana ndeto ciakwa guku maundu maingi ni ndoka kuga atiriri mundu aguteithio tondu ni ndiramenya mundu uria akundeithia ko niko ucio ni undu uria ndirenda mundu angihutio hanini ni andeithie tondu ni ndiramenya haria ndi thaici no uteithio atia Zebedi uguteithio atia utekwiiturura uguo niguo turori kwi maundu reke njuge for now kwi maundu mama mundu atagiwa kwiruturura mothe maundu ma family kwi maundu utagiwa kwiruturura mothe haha no ngikora tu ya handu ti mucemani turia unyure mundu eruturure tsoke tuthina ifu na unyuire andu hu ni hegega uguo ni kuga mukire o hamwe mutirikanitie biu ne tutikae ni kuga bado no mukire o hamwe tikuga for now ri hello turakuigua baba turaigua eka igumuwe koguo ri kire muka eci ukagikona uri na Beatrice ukahorera Triza thimu
thimo yake nĩ mteja na ni uhurire maundu macio twarĩrĩrie na wete ngina John Chase maundu macio twarĩrĩrie tondu kwĩ maundu utangire hakire life-ini na nikio ndiruga ni maundu ka kwiyaria na Ngai ni muira ati ni ndoka kwiyaria tondu maundu maria ndiragerera no nie ngimenya koguo nie ona gikon uria gothe nguteithio andu wa mbere no John Chase Zebedi arenda atiriri gwĩcia we arenda macokano na mutumia wake huichi ithu tutangĩhota kũingĩrĩra tondu mau nĩ matua mao au no ngũthie nĩ hena Zebedi ũkaga waiga ũrĩa wĩna thĩna na wĩ depressed nake twakwĩra wĩ ari nĩgetha tumenye ũrĩa ũrenda na ndona mũndũ etwo woka kingi akĩruma na no ngĩruma na ndatigire kũinainagia nĩ irumi cia social media otherwise nĩ ndagimarire so ũngĩkorwo we ũrenda macokano na mutumia waku rĩ we mutumia waku we mwenyewe no we ũkũmwetha o we mwenyewe mwarĩrie ndeto ici na kũu nja wa social media tondu we woka hawa iga urenda nduma guteithia twakwĩra mwarehe maundu macio nĩ twakĩra na ndewe ũkire live na tũiga tũgũtũmĩra guest na tuoga gũkũri nĩ kĩkĩũru na gũtirĩ by the way no guothe nĩ twarĩtie Zebedi ndiũĩ thĩna waku na ingĩ twakuga atĩ tũngĩgũteithia atĩa harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũthikĩrĩria harĩ ũndũ ũmwe nona ona igongona rĩtanekwo rĩ niĩ nĩ ndĩririkanaga ona Zebedi ndarĩ mbica-inĩ no ũririkane eci ndarehagwo na nĩ ndoririe mũthenya ũmwe Zebedi acokire kumĩra hĩndĩ ya igongona na andũ erĩ makomaga ũrĩrĩ ũmwe ecirĩ no kinya ũhoro wao ũgathio na mĩthia ya makinya na Zebedi ũngĩenda gũteithio rĩ no ndũngĩhota gũkoka ndeithia reke njuge atĩrĩrĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ reke niĩ tondũ kũringana ũrĩa ndona rĩ hakwa ũkũringana ũrĩa ndona eci na mũndũ gwĩtwo John Chase ũndũ ũrĩa ndĩrauga ti nĩ ahangi no kaĩci ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũthio na mĩthia ya makinya tondũ harĩ ũndũ ũtaraguũka wega ndĩrenda wone ũguo rĩu megwethana na kũmaranĩrie tondũ no karĩngĩ kũrĩa gũkũ social media gũtirĩ mũndũ ũrĩa ndĩgakorwo nĩ kipindi ũigue gatana eci ũguo andũ ingĩ makathi thikũ ici ndagwetirwo nginya kũrĩa itaugĩte rĩkĩo ndamwĩra atĩ okorwo nĩ kwaũria araria ũhoro wa ma andũ mameka nĩ kũmũteithia exactly nĩ aria ũhoro gĩtaũ tondũ gũtirĩ nĩ twatigire story yetu ka social media atĩ tondũ mũndũ nĩ arĩra tũkamũne mbeca kana tũkahotha kana tũgeka atĩa rĩu ona ni mwenyewe Joy Romba ndiũĩ hasa no we mwenyewe rĩ okorwo nĩ ũndũ arenda rĩ andũ no mekũmũteithia na mekũhota kũmũteithia no korwo nĩ depressed rĩ mũndũ abati kwamba kuona ndagĩtarĩ wambe one ngoro na one meciria uhote gwĩka maũndũ mau mangĩ ũhonete nĩ ũhoro wa ma kwĩna ndũri mataranyita Zebedi araiga arenda aheo wĩra nĩgetha ona wĩra rĩahota gũikara na mũtumia wake no mũtumia wake tũtiũĩ atĩrĩrĩ kana nĩatuĩte itua kana nĩkwenda gũikara nake kana ndũkwenda gũikara nake exactly ũguo nĩguo kũrĩ so nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ mũtige kuga atĩ Zebedi no wĩra arenda tondũ no ũkorwo arenda wĩra nĩgetha meke atĩ macokano na mũtumia wake ũndũ ũrĩa ithuĩ tũtangĩtindĩrĩra ũcio nĩguo ndauga rĩgakorwo nĩ kipindi rĩngĩ so we nĩethe mũtumia wake marĩrie na kũu tondũ no woka live kũrĩa ndeto ici tũtigũciũĩ ningĩ nĩ mũtumia mangĩetha thuri kana thuri a kanitharĩ kwaremanwo nĩguo mandĩko maugaga wagĩrĩirwo gũthiĩ kanitha-inĩ wĩte athuri kwarema ũthiĩ kanitha-inĩ kwarema nĩgetha ũgĩcoke ũgĩthiĩ kũrĩ andũ
Haya Magikuyu ni wona nionete no na wote wanasema watajiua. Rĩu menya atirĩrĩ tha iria andũ makoragwo nacio tene rĩ andũ nĩ maninire tha John Jace. Inuma. Raici ndũngĩtona kũruta ciringi ciaku 500 ũnengere mũndũ toy wa mũne ageke atĩa nacio kana athi gwĩka atĩa. Na kĩrĩa gĩatũmwo mũnengera nĩ wa mũnengerete ingĩ amanĩnjire ici wa mũnengerete atĩa. Nona hau rĩu ũrauga mbia iria marĩ na mane monire mbia no harĩ ũndũ ũraria hau sense andũ aya matiagare mitire ngira andũ atirĩrĩ andũ ato nĩ tuokire ha limelight na tukimare limelight nĩ rĩ ndũngĩhota gũcoka ha wĩra andũ atirĩ tũmũcangĩre na ndũĩ thĩna wake nĩkĩ. No menye okorwo nĩ Mr Wonderful nĩigire andũ aya nĩ maige wĩra tondũ mbeca nona mbeca cia igongona tarĩ ona niria ndaheirwo ma ndikoragwo na 10 mbeca cia igongona itigĩkaga no me mbeca ici andũ nĩ marehagĩrwo nĩ andũ marĩirie maũndũ maingĩ no ũrero mbeca nĩ mũndũ aciarĩirie maũndũ make ndũngĩmenya so mbeca itigĩkaga no ngĩgeria gũciga ũguo nĩ ũhoro wa ma no rĩrĩ mbeca itigĩkaga no rĩrĩ mwangĩkorwo mwĩ kĩongo kĩmwe rĩ angĩkorwo mwaneirwo mwĩ kĩongo kĩmwe na nĩwonire kaũndũ karĩa gathire hau na mbere rĩ tigai gũka nĩ mwatigana mwambere ũcio na gũkũ ũyũ ũkai mwĩ hamwe ta rĩu Triza nĩ ahoretie thimũ nĩ ahoretie thimũ ũyũ live matiũke haha kana mauge tũcire andũ maikare thĩ me hamwe tũtingĩthikĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũmwe harĩ ũndũ ũtarahithũka hau andũ nĩ marasupport ũhoro mũno na andũ makaiga harĩ ũndũ hena thĩna harĩ ũndũ ũtaraumbũka na nĩ ũraigua akiuga ũkwenda gũikarĩrio thĩ harĩ ũndũ ũtaraumbũka wega. Rĩu menya atĩrĩ ndũngĩtigwo post mũndũ atĩ maikare thĩ nĩgetha maranĩrie macokano na mũndũ tondũ nona hĩndĩ yothe ngoro yanatua ũrĩa ĩrenda ndũngĩhota kũgarũra ngoro ya mũndũ. Ndũngĩhota ũguo nĩ ũhoro wa ma. Reni na nĩngwenda kwaria ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa arũme arĩa mehatwo andũ aingĩ mũno. Mũtumia angĩgĩa mbeca mũtumia mbeca ikoragwo ci ciake no ũngĩgĩa mbeca wĩ mũthuri mbeca nĩ citũ mbeca nĩ cia mũtumia na mũthuri so sometimes it is very boring gũikara rĩngĩ na mũthuri ũtararehe kĩndũ o kĩmwe ona kĩthĩinĩ wa nyũmba na rĩngĩ wageria we nawe kĩrĩa kũmũ uplift wakoraga mũndũ ũcio ndareka atĩa ndarainũka onake mwenye ndareka tondũ rĩngĩ maraigu ĩno ndiũĩ daima thĩna wa Zebendi ũrĩkĩ na ndiũĩ nĩkĩ arenda atire ũndũ wahingũka wamenyeka kana nĩkĩ arenda gũtirĩ ũndũ wahingũka tondũ nĩ ndamũkora wakĩrĩra ndamũria nĩkĩ Zebendi. Ndugu John ni ukweli unajua watu wapendi kuambiwa nini kuambiwa ukweli kwa pesa sio ile mutumia na pesa cia ciake pesa ni cia mutumia kuko si moko-ini ma mutumia akoira kawira gathira ni riu ukamenyaga hau ni haku tondu ungikorwo riu pesa ni ciake thira ri na ndirakuigire wena na ni waremwo ni ku manage ri ringi ni agwitigirwo na kuigirira pesa ingĩ makiambie wira ungi nima